Gutamba kwa mũrimũ wa COVID-19 kaunti-inĩ ya Baringo gũtũmĩte maobithaa a ũgima wa mwĩrĩ o hamwe na thirikari ya kaunti kwĩyumĩria na kuga maũndũ ti mega. Nĩ thutha wa arwaru a mũrimũ ũyũ kuongerereka na gĩkĩro kĩnene, arwaru makĩingĩha mathibitarĩ-inĩ, nacio mocarĩ gũgĩtuĩka nĩ njihũru nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ ya arĩa makuĩte nĩ ũndũ wa COVID-19. In the last few days, our morgue was full. And remember what the CEC has mentioned about the protocols and the rules in terms of disposing. Tauni iria irĩ na ũingĩ wa andũ kaunti-inĩ ino nĩcio kũrerĩkana mũrimũ wĩhĩrĩirie, rĩu aikari makĩhinyĩrĩrio kwaga kũhũthĩrĩria COVID-19. Hospitalizations is rising, the deaths are rising, and we want to tell our people that please do not ignore the messages we keep telling you. We are so worried at the moment, more so in the urban areas. In the last 2 weeks, we have seen the number of cases, infections going up. Nayo kambuni ya Direct Line ya motungata ma insurance cia ngari cia ũkui wa mũingĩ ĩnyitanĩire na rũhonge rwa matatũ matinda makĩuhĩra matatũ mũciĩ mũnene wa Nairobi thutha wa ngari ici kũhingũrĩrwo gũkua athii maihũrĩte thutha wao gũikara makĩria ma mwaka magĩkua nuthu ya athii. We are also asking them to open windows at all times to ensure that everyone puts on opens the window to ensure that the ventilation is going on. We are also asking our drivers and conductors to ensure the fares are moderated. I know the fares are stabilizing and that we do not believe there will be very high fares at any time at all. Kama federation, jukumu letu ni kuhakikisha kuwahimiza. Kama kuna soko ambayo pengine haijafikia kiwango cha hicho kutekeleza hivyo, tutaweka mkazo kwa wale ambao wanasimamia sako hiyo. Kwa nini haendeleshi? Manake hatuwezi tukarudi nyuma. Kama tushakubaliana, tumekubaliana, na ndio sababu full capacity ilikubaliwa. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, gĩkĩro kĩa mũrimũ ũyũ gũkũ Kenya kĩrũgamĩire gĩcunjĩ 13.4, no ũhoro wa kĩeha nĩ atĩ arwaru a mũrimũ ũyũ no marongerereka, amu rĩu andũ 1,437 nĩo monekanĩte na virus ya mũrimũ ũyũ wa COVID-19 thutha wa ithimi 10,700 gũtabanio. Thikũ-inĩ cia ica ikuhĩ andũ 29 nĩ makuĩte gũkũ bũrũri ũkĩandĩkithia ikuũ 4,302 kuma mũrimũ ũyũ ũtuthũke. Andũ 1,938 no marĩ thibitarĩ-inĩ makĩhona COVID-19, no namba nene ĩrĩa nĩ 9,500 marahonera mĩciĩ. Arĩa me ICU nĩ 136, rĩrĩ nao arwaru 600,409 maraheo rĩera. Andũ 1,971,100 nĩo othe mathecetwo njanjo ya mũrimũ wa COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.